getie guthie yi ndukenya na ndukehuthie ni tondu kwina mwihoko ni kuririkana he mandiko moigaga ni harĩ na mwihoko thutha wa muti gutemwo githuki hindi ria mĩri ya muti ucio rinungirirwo ni mbura no irihethoka ringi ndikere na oru no kwenda ngwenda na gitio gukuria witikire tukorwo tugigitirithania rucini rwega rucini rwa kirathimo ni tariki 18 mweri tiungi no wa ĩtandatũ ni aramithi igukira ndimuga ni wa kananga no wa ina uria witagwo kwanyu ni ngwiraga twone boki fatane mwana kore fatane tumenye muthe ni aramithi kana ni kana kau age makiwitaga ni TBT muthenya wa gwikia maitho na haria gathutha ugakiona uria gwatarie o to uria gwatarie noguo gutarie riu noguo gugakorwo reke tumbe tucokie ngatho twire baba ni wega ni tondu gutukinyiria mahinda maya anigetha ngoro ngihingura mitambo yakwa nigetha tuko tugikeraniria tondu ngwiraga gutire kindu kiega tandu megutwarana na wandu matingihota gutwarana matakire kariko no mbere nene twaga gwicokia ngatho niki twire baba ni wega tuge thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai ni twagutia mwathani we ngai mumbi wa iguru na thi oe mutumbi ni twacokia ngatho ni tondu wa muthenya uyu watuhe wa kirathimo muthenya mweru muno muthenya utare twawona muthenya withaini ciaku ni twacokia ngatho mwathani urwetikira gutureithia na gututongoria thiini wa muthenya uyu na nigetha twagirirwo ni mahinda na maundu maria mothe twogwika mwathani matuike ma gukinyanira ni tukwihitia mwathani kungi tukimenyaga na kungi tutekumenya ni tondu tungiuga tutirehia twagutua maheni twaguthaitha uturekere mwathani ututue athingu wa ithe witu na nigetha mahitia maitu mothe marekerwo ni we ithe witu Jesu ni twagutia we uiyuritwo ni tha na uhoreri twaria kirathimo kiria gitamothe ni kihaki iguru ritu mwathani ithuĩ hamwe na mwiroreri witu muthamaki mwega ni tondu wa maundu maria baba matutindikite mangi maturiretie mangi matuthumburite no tukureheire we tondu nowe mwathani murithi utari wa mucara na nigetha urorero umwe witu na mavata maitu mwathani utuhingerie twaririkana mwiroreri nigetha murathime akiumagara na agicoka mwathani arathie akinaga uhotani waku rona ithio mwathani tugithie na mbere na utungata uyu utuhete urotuteithia gutuika ehokeku na nigetha turute wira uyu mwathani tariwe tukurutira gitine kia unene ungiona uru othe mwathani utuhithe thiini wa Kristo tatugetha ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai oya njira we mwana uri kureke twaraniria ngwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu kana mugogo omwe ukihingiriria irioko neri niega gukira umwe noguo ngiugaga maita maingi ni tondu kimwe gitiri kioraganda riu umuthe andu tondu maikagia maitho na haria ndiye ni uwi nda ni kiwe kana thuya ni ucikorete na ndani ciari nyingi muno na ndadi kana giko kana atia ni kwari nginya nyamu etagwo ngarukuri ni magatere kwari maundu maingi okay kiara kimwe gitikiri kioraganda no nginya cihi wamenya no hinyo hinya go jetagwo maina kehuma mocera wa bare ya mutai meri mathani ndo mwangina kamaina na waku moro kure account ya itanga kure kwa ndingorici account ya buranga na gitio tikira tunyitania nigetha tuko tugitirithania thiini wa rugendo ruru kuma ruciegera thinacara nginya rire iri kigera thaa 4 cia rucini jaririko tukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa maina kehumo na tugakwaraniria ne kwerana noti gugitua cira ndiraigua kuringa githimairo ni tondu aria bakoragwo kuria TikTok ni ndaugire ne ngwatha nginya kiria heka study gakoragwo ho ndiamenya ni amakiendagia ini getha nginya ndagiuka haruci-ini tugagidwi mohoro-ini ni ndikaigaga haha uguo ngakihitha uguo tugakiaraniria guothe no riu haha uguo ni tondu ni ndirabatara kamacini kau na ihenya uria kwahoteka nigetha tuko tugithie nginya kuria TikTok no ni ngenete muno ni tondu waku ni tondu wa gukorwo wi murata waku he muno makiria wa station ino ya Kameme TV no getikira tukorwo tugigitirithania tukiri hamwe ngwiraga ndikoega na uhuthu ni tondu wewe ndio umefanya niwe hapa asubuhi ya leo
na ili kuambatana, sivyo? Ni Githweri siku hizi tunajaribu tu pole pole. Ndio maana tunasema asiyesikia la mkuu anafujika nini? Anafujika guu. Aya, ndona nĩ mwarahũkĩte na ngacokia ngatho mũno makĩria. Mũthĩ ndakwĩra nĩ mũthenya tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte. Ira mũthenya wa bunge kũrarĩ kũnyitana kidogo. Mambo kalikuwa karibu kashikane kidogo. Wambunge walikuwa karibu kashikane mashati. Ati for the first time majority leader arambire gũtiganĩria gĩikaro gĩthiĩ na mbere. Ateng'era nja kwaria na andĩki a mohoro amere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ ũrĩa kũrakanĩte kũrahiũhĩte. Kũrahiũhĩte njĩtĩro. Kĩanaga kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo ndiũ kana nĩ hiti ciaugĩte atĩ anga mũndũrũme arĩ hinya onaga gĩcinga ngwatĩro. Nĩguo kũrahanaga kũrĩa bunge makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ finance bill. Na rĩrĩa ambunge arĩa marataramenyita mbaru maroiga nĩ njũru gũkĩra ya 2024. Nĩkĩ nĩtũgũkorwo tukĩgeria kũmĩhũra ndurumeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye nĩ cibao ĩrĩkũ. Ndaiguire ciagwo icibao na niĩ rĩu ngĩtĩaga ngiuga icibao. Aba ũnjĩrĩrie mwena ũrĩkũ na ũrĩa kwanyu kũhana na mwatũkĩria kĩ. Na thaa ici ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũrorana ũkandora ũkona kĩhumo hana atĩa. Ũkanjũria kĩhumo umelala namna gani? Ngakwĩra kandĩ sawa. Tunaangaliana tunajuliana hali. Ukanjĩra atĩrĩrĩ kĩhumo hali namna gani? Na ngakwĩra mimi niko shwari buheri wa afya. Okay. Danwadu nĩndacokia ngatho nĩndakuona. Thayũ mũthuri. Cemania na nyoni njega ũmũthĩ. Na ngatho kũndirikana. Thengio Danwadu. Nĩngũgũcaria oro mũthenya ũngĩ nĩgetha ũke tũcire. Tondũ ndagũthikangĩrĩria ũguo nĩ njugaga tawe mũthuri ũngĩaria ciugo igĩrĩ ithatũ cia bũrũri ũyũ. Tukimenye mwena ũrĩa tũkĩrũgamĩire. My friend Engineer Tas Navasha, after so long. Wega niĩ ndimenyaga maũndũ ma kaĩ ma engineer macenjia iguo ma engineer. Okay. No reke nĩ complete oro mũthenya no wakĩarahũka kũrĩ o tene. Na Naivasha nĩ twarahũka wega. Na ũmũthĩ ndĩoni ndikwenda haro ciaku. Ndakira no ndigũthomete. No iwe ndakira. Sina haro tena. Na niĩ by the way ndĩramenyire ũndũ ũmwe. Niĩ ndigũtũra haha atĩ mimi sijui Kiswahili. Niĩ ndĩkinyaga handũ ngoiga mimi sina haro tena. Tigũtiga gĩciria atĩ anga sina vita na mtu. Kĩarema nĩ kĩarema, sina haro, ndirĩ na haro. Aya, thayũ na ndacia tũnyariraga nĩ thĩna. Ũcio nĩ Engineer Tas wa Naivasha. By the way, no niĩ nĩnjũragia atĩrĩrĩ, thĩna kaĩ tene kwarĩ thĩna mũingĩ atĩa. Tondũ okorwo kwĩ hĩndĩ kwarĩ imera cia tene ta cia rĩu cia tene gwakorwo kwĩna imera njega tondũ korwo nĩ ũkũririkana rĩrĩa twakũraga nĩ twagethaga mbembe ciarĩ nyingĩ mũno makĩria. Twacicuragia tugane rwembe-inĩ rwa nyũmba. Kũrĩa rwembe-inĩ rwa nyũmba mbembe nĩkuo twacuragia. Mboco twarumagia mboco nja. Kĩandarũa kĩnene ta kĩrĩa twaragĩra kĩandarũa ngithĩ ndũkĩũĩ kwanyu mũgĩtaga atĩa ngwĩciria noguo mũgĩtaga. Twaciaraga harĩa nja haitũ hothe. Ta rĩu ndirikana no rĩu nĩ gwakirwo anga mũno nĩ nja icio nĩ cianyihanyihire. Twaciaraga ũguo mboco cikaitwo kũu twarumagia pa. No thĩna ũyũ wothe waumaga kuma yao. Tondũ niĩ thĩna ũrĩa tu njũĩ nĩ mũthenya nĩ mwaka wa kĩ nĩ ite kĩ nĩ ite kana nĩ naite. Naite something hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ proper. Hĩndĩ ĩyo andũ marĩaga chapo. No menye cabaci mũtu wa ngano ndwonekaga ngima ndio watene no rakĩigua ti tene ũguo mũno ningĩ rũgeciria atĩ ndĩ hakuhĩ kũgethwo ndiĩ ko ndĩrathiĩ. Okay. Thĩinĩ wa Facebook mũndũ ũretwo atĩa reke nyambĩrĩrie na ũrĩa warahũkire tene. Ruth Karani aranjĩra nĩ aratwĩrora kuma kũrĩa Kamaya Gatinga-inĩ Karishwa na Batana. Aranjĩra Kosovo gĩtawa-inĩ nĩ twarahũkorwo wega na bamĩrĩ yakwa. Arahũra macambĩki mothe ma Kameme TV marũgamĩrĩrwo nĩ Dr. Huka Guka PC, Ruth Karani na Nancy Nanzi. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Philip kama wazima aranjĩra nake mĩtambo-inĩ mũno makĩria kũrĩa Wanka stage ya nduthi. Aranjĩra twĩ well present. Asante sana. Nani mwingine huyu wewe film ya kuona kairetu gakũrĩa gwitũ gwa Itanga Gaturi gaka tũkendia goro gaka mũndũ gathaka nako getagwo Mire Hector.
Good morning gugu kia mwagi kia muri gaturi twe hamwe sana kajira ngwara hurire bari othe ya meja meka gwashi ni makiara hoke uyu ni gathani nyarari yanyu iretwa Mary Hector ati wa Arsenal ni wa Arsenal okay gataya Ayub wa Murang'a twi mitambo-ini guku Mathioya ngeithaniria kuu mwena wa Mathioya muno Mathioya tuhakanite nao ungigerera Mathioya no tuhakane nao miena iri no ugerere haha gwitagwo kwa mai ni haha Murang'a kwa mai ukagerera hau uguthiumiria mwena wa Mathioya na mahakanite na kangima na hau uguo no ugerere mwena uyu ungi ugere Kiria-ini ukuigua wi Mathioya haria Kiria-ini hau niho tuhakanire nao akwiri ndathi na kuu uguo Murang'a goitanga na kuria gwitagwo atia ndiaririkana kwa muthuri murata wa baba muno wi materu maingi muno no yagagutukia ta withao itha wa Njambi ndimatigitwo ni mwana wake mwanake na magithina bila kuyana kuomereria thengi muno makiria Domi mwena Gataga Gataga kia Michael ihe na karubo kwa Michael kainetwo gukainuka ria kia Michael tene Mam Sylvester Kiria-ini kagumo-ini watching thengi muno makiri ndakonda gweta Kiria-ini Kiria-ini kura mwana wa Mathioya thengi muno makiria Domi mwena Gataga ndakuona ringi ngacokia ngatho muno makiria ngwira utiri undu ungenagia ta kwarahuka tene Teacher Jackins Mwangi kwa Ben pamoja sana kwa Ben Naivasha ngacokia ngatho muno makiria Santa Kehomo asante sana Mary Hector umuthi ndina murata wa urambite kura kindo ndorite ndikiria ni haria ngwiraga thuku twaheirwo mbere itiganite mundu akira ambatie mbere eno no ngiambatie eno no ndamwirite no ire maita semanagia umuthi niwe tugukorwo twinake thiini wa ngathiti njambe gwitwo Mbogua no tugukorwo tugitithania nake thutha wa miaka mingi muno makiria na andu matikuraga kuma itake ndakura tendo wakwira ningorire ngora gikuru kiega no kiratina kirugaga njohi ya muratina na kirugaga giakura no nginya kigwethi na kikingi na irigu riragwo ria ikuru rikagethwo tukari kuria gitowero kana matoke nona kana tukarinda meru kiu kingi ni gikuru kiega na irigo na kiratina kigwa ni kirego na gitare kirakora no na kio giakora gicokagia murio gitina no akigwa riu ni ndaceretio hena thuri ndacemanirie nao handu ndaceretio ni Mbogua na athuri acio othe mugeithike umuthi ndakumuririkana mutonyi hena mutonyi wi Ndonyi hena mutonyi ungi na muthuri ngi wari hamwega muno makiria kiumo ni urutaga wira mwega muno nitukwendete muno kituma turatherera nigetha tuthie mwena uria ungi wa studio tunyitane na Mbogua tukorwo tukimurika maria mekiri uritu thiini wa ngathiti ni citu ngwiraga gitoi kimenyaga kiero na gutire kindu kiuruta mundu utoi ati ndoi na ndoi ati ndoi koguo gitoi kimenyaga kiero no ukimenye ndugetue kimenyi na ndoi ukimenyurie aya tuthi mwena uria ungi wa studio
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria director witũ mũthĩ etagwo Chamo na kũrĩa matangi-inĩ anga nĩ kwega thikũ ici ndokage mũnogu anga maũndũ nĩ maroretwo ndikĩrĩ na ũru thengio mũndũ gwĩtwo kĩrago Chamo ananjĩra gavana wa matangi nĩ aramathondekeire mara nĩ wega mũno makĩria tũgecokia ngatho kwĩ gavana augaga roho ndio hiyo kabisa. Kirago thengio muno makiria uranjira mitambo-ini muno makiria kirago ni tukona nake rucini rwa umuthi ni menya kana ni iraka arathire kiria dia okay ni sawa. Thengio muno makiria turi na Jaba ito haha. Karibu sana my brother. Asante sana. Oya. Umuthi ni gukura. Umuthi no one. Ndiona wĩra cati ya blue tani wĩra ta indune tani weciria atĩa by the way gwĩciria nĩ kuonania na tũtigũkĩranĩte gwĩciria nĩ kuonania andũ aya nĩ marateanĩte mũno nĩ marĩ mahau tianga umekuaje ndĩ mwega biũ ndikoretwo ndĩ na ũru Ngai nĩ amenyereire oya thank you ambia wega mũno tũrĩa twamba nĩguo twambagia wĩra kanitha-inĩ gwitũ atĩ ndũiguĩte kũgwakũgwa kana gũthangania gũthangania gũcoka na thutha Aloise apogeje mwĩroreri nĩgetha ngwĩre athuri ndĩraririkana okay sawa wa mbere nyambe njuge nĩndakena nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ thank you ndirĩ ndoka show ya mũthenya wa Thursday koguo toka ũndũ kega na njuge nĩ ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũratarana na inyuĩ na nĩ tũkenaga tũkĩrora maũndũ ma bũrũri tuone harĩa tũkũrũnga na harĩa tũrathiĩ wega thank you rĩu rĩ harĩa athuri ũkũndwara kũrĩa matukũ mathiangĩte na angĩkorwo nĩ tũrĩ macambĩki maingĩ mũno makĩria na ndana tiriri tondũ tiria kũmageithia rĩ harĩa hothe marĩ mageithĩke othe harĩ mũthuri arĩ ho na nĩ ahete rĩtwa warĩ mũraihu akenaga mũno anjĩraga tũtithiĩte ũru etagwo Bwere kũrĩa kuma itũra rĩa Gatina nĩ akwĩroragĩra na hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo na Wednesday nĩ atwĩroragĩra mũno ũthiĩte handũ ũkamenyeka mũndũ nĩ aiguaga akenete mũno kũmenyeka ndũ itikũriga nĩma na kwendwo ti kũmenwo na kwendwo ti kũmenwo na gũtheke gũthekio ti kwendwo nĩ rĩaka gĩtimo nĩguo he hĩndĩ mathekirio twendi ndigũkĩenda gũkinya kwa Bwere nĩ itũra rĩtagwo Gatina mwena ũcio wa Gatundu North Gatundu North na hau thutha nice one thank you nĩ itũra rĩega nĩndĩthiĩ gũceria kũ mũthuri endagia kanyama kega mũno hau ga kũhĩhia kanyama nĩ kanyama ndĩkendete na nĩ kĩrutĩte mũndũ kuo nĩ njũĩ nĩ gũthema ũracema nĩ ndutĩte mũndũ kuo nĩ ũndũ mwega na no kwega mũno mũthuri amũkenu rĩ bũrũri-inĩ mwega no ũrarĩma no tũrĩmaga rĩu ndĩrenda kũiga njũkĩ he andũ ndĩrarĩ kũgũra mĩatũ na thikũ ici ũngĩgũra mwatũ rĩ he kanyamũ ũraheo gatatĩria ageta njũkĩ rĩu ndũkũbatara mahuti marĩa weragwo nĩ andũ ago atĩ wagĩa na mwatũ ũke na mahuti maya ũhũrĩrĩrie ndogo tekinoronjĩ nĩ ĩrokire na andũ arĩa marakwenderia mĩatũ nĩo maragũra ũkĩ bata nĩ ndũkae kũhũra njũkĩ na maĩ tondũ ũkĩ wagĩa maĩ nĩ wathũka no rĩu gũtikwendeka ithaka inene aca ũhoro wa ithaka inene nĩ gwathirire bata nĩ ũgĩe na maĩ na handũ hena mahũa na ũguo tu nĩ ndona no gwĩthoma merĩ matatũ no korwo kwanyu nĩ kũrĩ kahũa rĩ kaingĩ mũno rĩ ũkĩ wa kahũa wĩna mbia mene nĩkĩ baba mwĩra we ndũrenda kahũa gakũhe itina ithatũ kana inya wĩige mĩatũ yaku ĩrĩ kana ĩtatũ hau ti therũ
Nĩ baba tũkwaria nake rĩu. No korwo ndũkamwĩra na mũgũnda. Wenda andũ haika na studio no. Ndamwĩra nĩ mũgũnda nĩ gũkũhĩtania. Tũkwaria nake na nĩ wega no wawe open nginya nĩ tondũ wa mwĩrori witũ. Andũ arĩa makĩrĩmaga kahũa makimenye no maige mĩatũ kũu na marĩme o makĩendagia kahũa. Na njũkĩ gũthondeka kahũa gaku nĩ ũndũ wa pollination nako kahũa gathondeke ũkĩ waku. Koguo kũgĩa na benefit maita merĩ. Kabisa. Aya tigire gũkũ. Eni. Aya tũkũmbĩra gatheti ya People Daily tũgũthikana namba ĩmwe. Na ndĩrona aha nĩ ta kũranyitana hanini mbũgua. Ati feeding the monster, dark evolution of state-backed goons. Thirikari kari ĩrahũthĩra kĩrĩa ito ici kana nĩte kĩrathi na mbere tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna complain ya nyanake iria ikoretwo ndiũ gũcita nyanake kana ndĩcĩtio goons kana gũcita nĩ imaramari. Imaramari, thank you. Nĩ gũkoretwo kwĩna imaramari iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩcemanio itiganĩte. Na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩyo ĩtagwo state nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra imwana ici na gũkorwo makĩmarĩha gũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩtugo ĩrĩa makoretwo magĩtwarithia. Gĩko gĩca ikuhĩ nĩ ha All Saints. All Saints mararĩ kanitha kwarĩ na mũcemanio wa kwarĩrĩria ĩtagwo post budget analysis. Andũ gũthiĩ kũrora kana budget nĩ ĩrathomirwo wega kana maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ maũndũ megũteithia mũingĩ. Then from nowhere anake aya maroka maranjia kuharagania mũcemanio maranjia kuhura andũ ngeta thĩinĩ wa kanitha. Hĩndĩ ya mũico hĩndĩ ĩrĩa gwekĩkire ũndũ ta ũcio rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Joy yahũragwo nĩ Rikotio ndiũ kana rĩrikane gathe kau kahũrire Joy no kamurumirie manginya ngĩigua ruo na 1990s nĩ mĩaka ya tene mũno. Koguo nĩ maratũcokia thutha handũ hanene mũno na yako atĩ no mũndũ ũmwe wanyitirwo harĩ ngenge ĩyo yothe rĩ na no ũkona nĩ acokire akĩrekererio nĩ ithuĩ twĩragwo nĩ anyitirwo na hatirĩ mũndũ wĩ thero rĩ. Ũhoro ũcio ti ũndũ mwega ona hanini tondũ ngũĩ nĩguo ciambagĩrĩria. Na andũ arĩa metĩkĩtie bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na thayũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoera thayũ bũrũri tondũ ũũ nĩguo ngũĩ cianjagia cia gĩthurano. Na nĩ ũru mũno mbũgua tũrĩ oro hau tondũ you see regime ĩrĩa ĩkuo thaa ici rĩ nĩ regime ũtangĩ expect no ĩtororĩti kanitha gũkorwo gĩtharĩkĩrwo. Tondũ nĩ kũririkana tiga nĩ kanitha by the way Ruto ndagĩre president. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ kaĩ gũthiaga atĩa mũndũ akariganĩrwo na hinya ũguo. Although tũtikuga atĩ nĩ thirikari ya president national government rĩ no nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa thirikari arĩa mena mĩtugo na ti mĩtugo mĩega na korwo matirĩ thirikari-inĩ rĩ ndĩna ũira wa ma andũ acio nĩ mangĩnyitĩtwo. No gũkorwo atĩ hatirĩ mũndũ ũnyitĩtwo hatirĩ mũndũ woeirwo ikinya ũkona ũhoro ũcio thirikari nĩ ĩhutanĩtie naguo and especially borithi tondũ borithi mangiuga nĩ gũkũgĩa na thayũ Nairobi rĩ kana itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩ kũgĩaga. No mangiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũhinge ritho he andũ marathiĩ kũrehe ngũĩ na haha nĩ mekũhinga. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa no ririkane 2007 borithi nĩ ciahingire ritho na nĩkĩo bũrũri wathũkire tiga nĩ jeshi bũrũri witũ nĩ ũngĩathirire biũ. Na nĩ tuonete thirikari ya county ĩgĩkuruhanio ya Nairobi na ũrĩhi wa nyanake ici nĩ ũkũririkana ndiũ kana ĩrarĩ hĩndĩ nĩ 2024 hĩndĩ ĩno ya Gen Z marĩkia maramari ũrĩa wothe mekire rĩ mathire kwa obici ya gavana makiuga wĩra nĩ twaruta mũnene na matiahithire mathire kũinĩra hau ha Kenja. Koguo rĩ ũngĩona handũ hena gatogo rĩ ũkamenya mwaki ndũrĩ hanene. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũikuga atĩ nĩ president wĩ involved na ũhoro ũyũ no andũ arĩa me thirikari-inĩ tondũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ta gavana ndekwaria ũhoro ũcio rĩ na ũhoro ũrekeka kanitha-inĩ na kanitha wĩ hakuhĩ na obici yake rĩ ũhoro ũcio ti ũhoro mwega. Ningĩ ũmenye All Saints na mbunge nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he andũ thĩinĩ wa mbunge arĩa mararĩrĩria ũhoro wa budget na nĩ ũkuona mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ira nĩ kũrarĩ na ngũĩ mbunge makĩenda kũgucania nĩ ũndũ wa mbeca icio marenda kũrĩhania ukamenya haha hena thina hena waro ũrakũngio kaũndũ. Na nĩ tũreka kuona senator nĩ senator wako ũyũ wĩrĩga kũhũrĩrwo na ha Gĩthumo etagwo twathoma nake etagwo Tsotsi. Tsotsi twathoma nake Gĩthũngũ ahũrirwo gĩtũndio tondũ gũtirĩ itathekagwo. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ twacokire kũigua minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ
akiuga ati to icio nĩ ciorire nĩ makohota magĩkuruhanio na thirikari ona mũratagwo Nyakera ngwĩciria mũkawa wake nĩ wĩrĩga gũtũmĩrwo nĩ atũgĩrwo gũtũmĩrwo imwana we mwena wa Gĩthumo na ndakwĩra ũguo nĩguo haro cia post election kana pre election ciambagĩrĩria andũ mangĩaga kuoerwo ikinya ndakwĩra nĩ gũgathũka mwaka wa 2027 Okay, thank you mũno makĩria nĩ ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti rĩu ũcio ngometwo atangoria kana nĩ ateti acio nĩ ateti nĩ andũ arĩa meciria ũhoro wĩgiĩ indo ciao na ũhoro wĩgiĩ tu gĩturwa handũ ha ũrĩa we Wanjikũ ũngĩtungatwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire twambe tũthiĩ mbunge ndona ndeto ĩno ya mbunge ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte ndona ngathĩti ya The Standard nĩ ĩkĩrĩire ndeto ĩno mũkonde no twambe tũhiũke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe na kararia ũhoro wĩgiĩ tax bill rebellion ũhoro wĩgiĩ ũregani wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2026 na kũragĩtuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgamano yegemainie na finance bill nĩ ĩrakorirwo ĩkĩonekana mũthenya wa ira na njĩra nene thutha wa ambunge gũkorwo makĩonania ũng'ethanĩri mũnene na mendekithia marĩa makorirwo magĩtemanio nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi harĩ na icibaũ iria marona itirakorwo ci njega na ngwĩciria ĩratanywo kũraise 120 billion ĩno rĩu marauga na maroiga gũtirĩ handũ ĩrongerera andũ mũrigo no akorwo woiga nĩ kũrarĩ na ndũgamano ira na mbunge arĩa mararegana na ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩno maroigaga nĩ njũru gũkĩra nginya mwaka wa 2024 kĩrĩa thirikari ĩkĩte nĩ kũgeria gũthaĩrĩra kũhũthĩra ciugo njega kuonania ũrĩa atĩ matarongerera Kenya mũrigo no ndiye kana twathikĩrĩrie Mbadi agĩthoma speech yake kiumia kĩhĩtũku athomaga tarĩ rwĩmbo ndageragia kũmũthikĩrĩria ngĩrigwo mũthuri ũyũ ekwaria rĩu ndũngĩmenya harĩa araiga wega na harĩa arathiĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marathire maraikara thĩ maranjia kũrora budget ĩno ya thomo ĩhana atĩa rĩ nĩguo maranjirie kuona haha igoti nĩ rĩrongererwo haha nĩ rĩrongererwo na ũmenye ũguo tũrathiĩ kũratuĩka tũngĩ implement budget ĩno by mwaka tũrorete thirĩ witũ nĩ ũkorwo wakinya tririoni 15 na icio 11 na gaturumo ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũngĩaga kũrorwo nĩ tũgũthiĩ tuongereire thirĩ ũrĩa thirikari ĩnaguo na nĩ ũkũhĩtũka na 60% ya ũtonga wa bũrũri ũguo nĩ kuuga tũgũkorwo twĩ handũ haceke mũno koguo andũ nĩ mara scrutinize budget na hĩndĩ ĩrĩa mara scrutinize rĩ onokorwo matirĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ sorry rĩ nĩ matige kũhũrwo nĩ maheo freedom tondũ kwĩna wĩyathi although rĩu ndorire onakorwo kũrarĩ na ngũĩ nĩ ĩrahĩtũkire second reading rĩ ũguo nĩ kuuga ona third nĩ ĩkũhĩtũka koguo nĩ ĩkũhĩtũka gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcokera mahĩtia na nĩ ũkũririkana 2024 to tũrarĩ na werũ haha ũguo nĩguo ambunge marathing'ĩrĩirie kwanza macelebrataga makiugaga Mutadu mũgwĩka atĩa nĩ ahĩtũka na for the first time ever thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ Gen Z nĩ maraingĩrire thĩinĩ wa mbunge koguo ona thaa ici mahũthĩra gĩthũri tondũ some of the MPs maroiga ona finance bill ĩno nĩ njũru actually for the first time atĩ majority leader nĩ araumire thĩinĩ wa mbunge gũthiĩ gũtarĩria media agatiga session ĩgĩthiĩ na mbere tondũ rĩu tene nĩ mehũraga gĩthũri makaiga ithuĩ nĩ twĩ thirikari-inĩ hatirĩ ũndũ mũngĩhota gũtwĩka na watho no mũhaka ũhĩtũke na ũmenye hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ mahĩtũkirie watho president akĩrũgamia na maigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrahĩtũkia nĩgetha president akene koguo nĩ matigirwo mena njono ĩtahana koguo nĩ wega ma MP marore harĩa hena kasoro marũnge no matikae kwanjia kuuga atĩrĩrĩ tũkũruta mbia cia gĩthomo twĩkĩre haha kana mbia cia ũrigiti twĩkĩre haha onokorwo nĩ megũthiĩ magĩethaga kanyama haha na harĩa rĩ matikae kũhutia indo iria ciraguna mũingĩ directly hau niho thĩna gũkorwo na wakerĩ matikae kuongerera mũrigo andũ arĩa mena mĩcara andũ arĩa makoragwo mena payslip tondũ already andũ arĩa mena payslip nĩ marĩha igoti nene mũno nĩ methere andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa ĩtagwo tax bracket andũ arĩa matarĩhaga igoti rĩ mono ũrĩa mangĩũka thĩinĩ wa tax bracket na ndũgamano ĩno rĩ nĩ ũru hĩndĩ ĩrĩa ambunge mbũgwa
mareciria o horo ige gukenia munene o tuguiga handu ha gukenia Wanjiku exactly tondu ici gicunoko kiria kiamanyitire ni hindi iria mahurire ruhi ni mamihitukia president amiteaniria magithi kuhura ruhi nginya karigwo meciria mau marahuthira tombo marahuthira tombo na gwera andu gabaro nene muno makiria na kuri na maundu maria maraiga ni mabatie gukorwo makirorwo ningi horo wigie otuguru igari twina budget nene muno basic turatanya gukomba ni nyingi muno correct na corruption ile bururi yuyu iguru muno makiria na tutira address corruption ile rani na bururi na horo ucio wa gukorwo andu maranyitwo mena mamirioni rungu roriri horo ucio no wage uriku horo wa guthekwo no wage ni kurorwo na njira nene muno tondu ici ti mbia mundu athiete akendia keya kana agathukuma ni mbia athiete akegaira kigina kia muingi na ni tugite maita maingi okorwo turenda kuhana Singapore tutinda tukiwa turenda kuhana Singapore ni tuoere aici aindo cia muingi ikinya matige kwambatia nyumba tumahuragire ruhi handu ha gukorwo tukimatwara kamiti hindi ria tukahinga ritho uguo tuge kuma umuthi mundu wothe urambatia nyumba na mbia cia muingi akurara thiini hindi iyo niguo bururi witu ugacenjia mundu makeruga tukithikana tuthikana namba 4 na kathikana namba 5 ni turataririo horo wigie ndũgano iria irakorirwo kiyumiria kuria thiini wa bunge ya bururi na ndona kathikana namba 5 kiuga ati the opposition MPs matogoretio ni minority leader Robert Bui maragire ati for the first time it was the first time they had seen a majority leader rush to the media to explain proceedings on the floor of the house ndio kuranyitanite makale mogi ngire gutariria kuria bunge bakuga legetome tukaririe na media na gwiciria ake manene akoretwo ena thina muingi muno tondu ndikana kimekana kiu kirahitukire arari wabici ara ndarari bunge thiini arora ni kuhiuhire muno araima wabici arathi gucokaniria na ndindi nyoro ndikana ni uronire so gwiciria ona target ciake ri ni cia babatirihitie tondu riu thirikari ni rora uyu mundu wa guturuteithia ri mwaka wa 2027 ni tugakorwo twina kibarua kiritu koguo gwiciria nake handu haceke muno na ni eritwo aitha rute wira kana twethe mundu ungi uria ungituika majority leader no uria ukuhota wira koguo noko ti mundu tukena genda twegekaga ri gwiciria haria ri ni handu haceke muno ira murito ni munene kutigirira nginya bunge ni kwagia rule and order koguo ri andu aria mamwendete mamuhoere tondu ndari handu hega no rugire to mwaka uyu kai matige hita rigana atia no ndoke riu kungituika no aremwo ni wira ri uguthi kuiguithia atia andu aria magucagurire ni wanyita iro wakende ni murito no ira itangienda na ni akwa gwete ungiona kinya ni arathi kwa ubina guthi kwiyaria umenya ni agwagwite handu hanene muno na no wega ati riu ni aranjia kuhinguka ritho nigetha anjie kuona atiriri ona muingi ri matire mwena ona mwena uyu agi gukorwo na mwena wa muingi nigetha kauga atiriri andu a Kenya ni atia mangienda ndimekire ndi majority leader akaruta wira na njira iria ingikenia muingi nigetha ona we mwenyewe ri hindi iria akaigirwo kabiru-ini ri akoneka ni arutire wira mutheru acho ni giconogo twataru ni ukurigana matuku marari hau ri turari na majority leader turari na mundu wa finance ndindi hindi iria ari kuria kwa besha na turari na kuria Kimani kuria rioho thaici barisi taru tugithi back then hindi iria kwagire na ndũgano ne agency ri andu ayo theri most of them ona ni akire ni tutiona magikara the mari ona tutiona andu aria twiragwo twetwo ni thirikari tamarizo na hamwe for the interest na for the good of andu a Mount Kenya though gwicia ni tukinya tukawa heno kabira na no amenya ite ici ri ta cia Kimani na cia kuria ri ici ni ite cia bururi tite cia kuga ici ni citu ko ungeo giturwa kiu wi mugikuyu kana wi mukabira ngiri ndwagirwo kamba kuga guteithia atia andu aitu mateithia ta MP no wi haria ri wi yuri atiriri ni ati ingihota guthondeka
nigetha ona niĩ rĩtwa rĩakwa rĩkagacĩra andũ manjia kũrania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa history ya Kenya no warĩ majority leader mwega makaririkana nĩ harĩ mũndũ wetagwo so ona okorwo nĩ mambĩte gũthiĩ ta mekuogo marĩ no wega kũmacokia mũkaro tondũ tũtirĩ na ũru nao personally no ũrĩa tũtaiguithanagia mĩario no eko mũndũ nĩ agwagwĩte na nĩ anjia kuona haha no hote kwarĩria media tene ndangĩrarĩirie nginya media tena na ndũngĩrathire mũcemanio wake ũtekĩtwo vetting rĩu ndĩrarirwo he andũ nĩarekĩte mũcemanio na andũ maretĩkĩrio kũingĩra so nĩ athiĩ akĩrũngaga but you see, I agree with you. Itici manyitĩrĩire rĩ nĩte cia bũrũri no nĩ andũ arĩa tũngiuga top player cia kĩrĩma na nĩ andũ arĩa tarĩu mũndũ ta majority nĩ mũndũ ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya na njĩra nene mũno makĩria ũhoro igĩrĩ unity ya kĩrĩma koguo no nĩ mamenya iturwa icio marũgamĩrĩire nĩ ta ma ministers ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Wadai the expert mathurwo maheo itĩ mathiĩ na ũkwao andũ arĩa twĩna wanene thirikari-inĩ matũoni itĩ icio nĩ iratũteithia ona ithuĩ tonda ciao na tuge na kĩndũ itarona kĩrĩ kĩega Wadai agĩthiĩ na ndege kũhingũra thitima kanyũmba ka mabati no nĩ etagwo optics na gĩthũngũ optics icio ti njega no rĩu nĩenda kuonania atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrakinya last mile tondũ thirikari under pressure kuonania nĩ ĩraruta wĩra koguo ĩkorwo wĩna nyũmba yaku ya thitima rĩ na ndũrĩ na ngiri 34 cia gwĩkĩra transformer rĩ thirikari nĩ ĩroka ĩgagũteithĩrĩria nĩgetha ũkaririkana mweri wenana mwaka tũkĩte atĩ mbaũmbu ĩyo yaku rĩ no thĩna rĩu ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mekagĩrwo thitima ũguo mahũthagĩra thitima nini mũno rĩu ũkorwo investment ĩyo rĩ no yage gũcoka harĩ taxpayer nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ndarakinya ciringi 100 kũhũthĩra thitima na nĩ ũhũthĩrĩte mirioni 2 kana 3 kũmũrehera thitima koguo we nĩ arĩkenaga hwaĩ-inĩ no warora ĩtagwo opportunity cost ya economy ũkona thitima ĩyo ĩna goro harĩ mũndũ ũrĩa ũrehaga igoti na makĩhũthĩra rĩmwe makahũthĩra ngari tondũ ndege gwĩciria nĩ iguaga mũno okay tũthiĩra ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation karatathi namba 1 kararia ũhoro wĩgiĩ kĩhuhũkanio githĩtio storm rĩu kwĩna kĩhuhũkanio kĩngĩ ndiũ kana nĩ tsunami kana nĩkĩ igũrũ rĩgiĩ kĩndũ kĩretwo secret 180 billion shillings JKIA deal nĩ kũririkana kũrarĩ na nditiburano hĩndĩ ya emergency rĩrĩa marũrũnganaga no kwarĩ na ngirimiti ya kanagĩrĩrwo ya ndani na ĩkĩgĩa na ngumo mũno makĩria hĩndĩ ya twarĩrio kana nĩ tũĩ nginya kana tũrĩ twakinya kĩharo kĩa ndege thutha wa kũmenywo nĩ tũkinyĩte kĩharo kĩa ndege ndeto icio nĩ ciakorirwo ikĩteanĩrio no rĩu kũratuĩka kwĩna kamũbango keho gakũrurumũkia kĩũndũ gĩkĩ na ngirimiti ĩno ya ũthondeki wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na thaa ici kũratuĩka deal ĩno ĩhetwo a Chinese firm through a process ĩrĩa kũratuĩka critics maroiga ĩihũrĩtwo nĩ thiri ĩna hitho nene mũno makĩria ũhoro ũcio ũraumbũrirwo nĩ ngathĩti ya Standard ya mũthenya wa ira na maraiga atĩrĩrĩ he mũndũ ũkaga State House wĩna kinyĩte kũrĩa na hĩndĩ ĩyo president wa Kenya ararĩ South Africa rĩ mũndũ ũcio nĩ athire State House ya South Africa na magĩcemania na president na magĩcemania na President Ramaphosa na makĩhũrwo mbica na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ciothe cia Africa ciĩna wĩra ũtarĩ mũtheru kana ũtarĩ na waragania rĩ mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo na nĩkĩo ũrona ũhoro ũkĩanjia kũrehe thĩna tondũ airport ĩno nĩ ya mũingĩ rĩu kũngĩtuĩka mũndũ ũtarĩ na history njega rĩ nĩwe ũraheo kandarathi rĩ na mũndũ ũyũ nĩ ahetwo bũrũri wa ũguo ciakoragwo e Zimbabwe nĩ ohetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo fraud nĩ wĩici wa hali ya juu ucoke tũtuĩka atĩ nĩwe tũkũhe airport citũ rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe thĩna no tondũ kwĩna thikũ 14 rĩ harĩa mũndũ wothe ũkorwo ena kĩũria angĩũria rĩ nĩ tũcihũthĩre okorwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ andũ mathiĩ igoti-inĩ na igoti nĩ rĩarutire watho mwega mwerũ mũno ũroigire atĩrĩrĩ kandarathi ciothe cia thirikari no mũhaka cikorwo ciĩna waragania nĩ tũrũmĩrĩre tu watho o ũguo tu ndona nginya Kajama nĩwe German wakole kwa LSK nĩwe chairman rĩu thaa ici nĩwe kũreka kĩndũ kĩrĩtwo full accountability
and public participation. Public participation ni korwo eri oritwa kana ni kuri ni kuri watho governor public participation tondu gwicire turabatara kwa America sifa kia public participation. Twagirwo kukwona twina watho na bunge nĩ yaragire kũhĩtũkia watho ũcio wa ku define public participation na wa kuga atĩrĩrĩ public participation ĩgũkorwo ĩkinyanĩire tũngĩka makinya maya na maya na maya na igoti rĩa Kenya nĩ rĩega hĩndĩ kũrarĩ na cira wa Gachagua rĩ majaji nĩ maradefine what is effective public participation to kuga tu nĩ twera mũndũ wothe wĩna kĩũria orie wanyita no maka ũmwe mweke oko nĩ ahota kwĩrehe erehe oko no akahota kwandĩka marũa ma gũikia posta aikie mũndũ kwenda kwandĩka marũa ma ng'enda-inĩ andĩke na andũ acio othe makũhe maoni rĩ ũkamba ũkathikĩrĩria ũtanamba kuoya ikinya so mabunge nĩ maregire kũhĩtũkia watho ũcio tondũ makenaga hĩndĩ ĩyo kwĩna gap ĩyo tondũ mũndũ athiaga mathaa merĩ constituency office akaiga ndekire na mbeca nĩ kĩhũrĩkĩte no ahũthie mbeca cigarona rĩu athiaga wakora atĩrĩrĩ okorwo kwanyu nĩ constituency ĩrĩkũ nĩ wa Kĩharũ ũgakora atĩrĩrĩ andũ a Kĩharũ ya rũgongo mararia the same words na andũ a Kĩharũ ya Kĩanda aya me irĩma-inĩ arĩa me ngurumo-inĩ ũkarigwo mũndũ kĩrĩma-inĩ na mũndũ wĩ ngurumo-inĩ rĩ mangĩkorwo atĩ mena thĩna ũmwe manyitai ikagwo nĩ ta for the sake of tuhingie watho no rĩtwa macenjagia no rĩtwa na mũndũ ta mũmbunge agakĩrĩ handũ igana ũna a certain group gwatuĩka nĩ metirwo public participation thona kĩu nĩ kĩrahĩtĩria andũ aingĩ mũno tondũ nĩguo na gwitũ mũcatha ingĩ kũngĩtwo public participation rĩ andũ nĩ moragia kana nĩ maracokerio tigiti so the moment wanja kuga nĩ ũrenda gũcokerio tigiti wa gũthiĩ public participation rĩ ĩyo nĩ ngarama harĩ taxpayer ũguo no ngĩheo magana merĩ kana magana matatũ rĩ ũmenye icio nĩ mbia cia mũingĩ na ũmenye ndũgũthiĩ wĩtie beo ũcoke ũkararie kĩrĩa kĩrĩa exactly ũgũthiĩ kũhũra mũhũri gwĩciria ona ithuĩ tũgũbatara hau twĩmenye tũtigainde tũkĩonoria nĩkĩo kwagĩrĩirwo kũgĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ civic education no tũrageria no rĩu kũringana na ũrĩa ũngĩra maũndũ maikarĩte ngwĩciria kũranyitana kĩndũ mũndũ wetwo Mtata nĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ na mbere na kũmenereria ngirimiti ĩno na arakiuga we are going to stop it, we are going to block it within the confines of the law. We'll try to use both political and judicial means to stop it. Koguo gwĩciria nĩ ngirimiti ĩroneka ĩna hitho nyingĩ mũno makĩria na honge itiganĩte na atongoria matiganĩte nĩ mehĩtĩte na makerwo makeni atĩ nĩ megũtigĩrĩra ndĩnakorwo ngirimiti ĩno ĩgĩthiĩ through na tũgũkorwo tũkĩona gũgũthiĩ atĩa. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũnene nĩ waragania nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũcaina ũyũ rĩ nĩ mũcaina wa ma kana nĩ mũcaina rĩtwa kambuni ĩno rĩ mũndũ ũcio wathire kũregister kũrĩa China rĩ beneficial owner no ũguo tu na tondũ tũramahe mbeca nyingĩ rĩ nĩkĩ maroka gũtwĩkĩra kũratuĩka rĩrĩ mũthuri ũyũ no wa Zimbabwe na nĩ akinyitĩtwo na nyamũ icio wakiuga kĩrĩa fraud icio kũratuĩka kambuni ĩno yake rĩtwo Kofeki Kofeki nĩyo ĩrĩcĩte concerns ĩkoiga atĩrĩrĩ kambuni ĩno ya TV IOC ũyũ rĩ we nĩ ũkĩmwĩre etagwo rĩ lacks an airport construction track record etagwo Chivayo nĩ Chivayo rĩu Chivayo kambuni ĩno yake rĩ ndarĩ aruta wĩra no akorwo nĩ aruta wĩra wa mwako no ndarĩ aka airport rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra tondũ rĩu airport rĩ ĩna maũndũ maingĩ ndiĩ kana nĩrĩga gũcera Maina na nĩ ndindaga gĩkwĩra no gatinde ũtĩnĩte ũngĩthiĩ airport cia mabũrũri marĩa mangĩ ta rĩu tene rĩ tene wathiaga Bole airport ya Ethiopia wakagwo birigiceni na moko ũguo thikũ ici macini yanja gũkũrorera harĩa nĩ ĩramenya kana wĩ mũthece FIFA kana ndũrĩ mũthece kana wĩ na homa taniĩ kana ndũrĩ ithuĩ tũrĩ o haha na Bole mũthenya ũkĩrahanaga gacagi gatarĩ na kũrĩa karĩ ũngĩthiĩ ta rĩu Oliver Tambo airport ona gũtirĩ imenyithia ici cia kuga atĩ Maina akĩhoma nĩ acerĩirwo nĩ ndege ũkangĩti namba 20 bio bio ũkoragwo ũkirĩte ki ti itherũ tondũ nĩ kwagĩire tekinoronjĩ maũndũ mothe marathiĩ mathiĩte na mbere ithuĩ Kenya nĩ twatigirwo na thutha ũngĩthuthua hanini harĩa ũgũthiaga gũkĩra mũrigo waku
wakora mũrigo nĩ wĩihũgire nĩ ũhũrĩirwo so nĩ twagĩrĩirwo kwaria ma tũkorwo twĩna ka airport kega na tũhe mũndũ ũngĩhota wĩra atũthondekere ka airport nginya kena handũ ha ciana cingĩthiĩ gwĩkenia handũ ũngĩthiĩ mũhũrwo mbica ona yo kagĩa na tũmemori twaku wekĩra mĩtandao-inĩ no rĩu ĩno itũ tiga kĩbaũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo 1C kwĩna mbura ndũngĩhũrĩrwo mbica hau hatirĩ handũ hangĩ koguo airport nĩ tũrabatara no tũnengere mũndũ ũĩ wĩra aya tucoke tũthikana namba ĩmwe ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ruto tells G7 Africa will power future global growth. President ndakĩrĩ kũrĩa kĩrĩa mũcemanio ũrĩa wa mũgwanja ya G7 correct G7 na nĩ akoretwo agĩ champion ũhoro wĩgiĩ Africa na njĩra nene mũno makĩria na Africa gũkorwo ĩgĩtĩo na ndona ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio nĩ ngathĩti-inĩ citũ karatathi ka namba 6 na nĩ arakorirwo agĩkiuga Africa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩtwo as a partner not beggar na ndiramenya ndikĩrĩ na thĩna but I think ndeto ĩrĩa mũno tũkoretwo tũkĩhũrĩrĩria nĩ ũrĩa okay nĩ makoretwo magĩtwĩka ũru tondũ nĩ matũheaga ngombo na njohera cia igũrũ mũno makĩria but we are saying we are not beggars but we still thĩna wa Africa rĩ ona ti ngombo mũno tondũ thirĩ ũrĩa tũheagwo rĩ as a government tũheagwo thirĩ na very good rates so thĩna ti ngombo thĩna nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cioka rĩ nĩkĩ twĩkaga nacio ta rĩu tũratuaga atĩrĩrĩ no twende gwĩka audit nũ twakombire mbia cigana tũkinyĩtie thirĩ ha na hatirĩ rekondi ya thirikari kuma hĩndĩ ya kinya thaa ici tondũ moya tũtigire twĩna gathirĩ kaigana ũũ na karĩ ka World Bank nĩ twamenyaga no World Bank twakombaga thaa ici gũtirĩ mũndũ ũĩ twĩna thirĩ wao tũrĩhĩte nginya ha na tũkinyĩtie kũ no anyita so thĩna nĩ atĩ mbeca ici cioka rĩ cithiaga gũteithia andũ arĩa me thirikari-inĩ handũ haiteithie mũingĩ na ta rĩu ũngĩũrio rĩ mbeca ici twakombire nĩkĩ twekire nacio ũkona hau hena thĩna ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria kĩhoto to kũingĩrĩra thirikari mbeca cingĩũka ta cia infrastructure tuge toguo mũgithi ũrokire rĩ kana ũguo expressway ũrokire rĩ mbeca iria nyingĩ cithiaga kũrĩha andũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa mĩgũnda so ũkoraga project ya Kenya ya reri ĩna goro gũkĩra ya Morocco kana ya Ethiopia tondũ Maina Kĩhumo arauga niĩ itarĩ na mirioni 30 reri ndĩragera haha koguo na ithuĩ tũra contribute mũingĩ wa gũkorwo atĩ thirĩ ũcio nĩ ũraneneha tondũ tũgĩthiĩ gũkomba no mũhaka tuge atĩrĩrĩ twĩna Maina na Njoroge na Otieno nau na nĩ makarĩhwo tũgĩcoka o hau igũrũ rĩgiĩ mbeca ici twakomba ũrĩa ciĩkaga you know ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa president na niĩ ndirĩ na ũru na thirikari ona hĩndĩ ĩrĩa president egũtetera mũno ũhoro wĩgiĩ kũnyihĩrio ngombo interest tondũ mũno nĩ akoretwo arĩ champion wa nyamũ ĩyo mũno you know ona rĩmwe no ũrigwo atĩrĩrĩ kana inoda kuga ũguo na thaa ici ta rĩu thirikari na budget ĩrĩa menayo nĩ maratageti gũkomba gũkũroka mbeca iria nyingĩ mũno makĩria na njoherera cia igũrũ mũno ona ũtangĩringithania na kĩrĩa kĩratũma thia kanegene kũrĩa G7 no ndũĩ na ngũkwĩra ngũhe ngerekano ĩngĩ mwaka wa 2010 rĩ thirikari ya Japan yarĩ ndogo gũkĩra thirikari ya China China yathiaga Japan ĩgakomba mbia na 5% makaheo mĩaka 20 kũrĩha Mũchina goka na mbeca icio Africa no igwa akomba we na 5 na heo mĩaka 20 anjie kũrĩha agoka kũrĩhia 10 akũrĩhia goro we mũndũ mũirũ na akũhe mĩaka 10 so by the time thirĩ wake wa Japan ũramachua rĩ nĩ athũkũmĩte na mbeca ici nĩ wanyita so ũguo nĩguo China yatuĩkire gĩtonga na tena na Kenya nĩwe yarĩ donor country ijua twarĩ na mbia twarĩ donor nĩ twaheaga andũ gũkũ matũra wa Zambia Zimbabwe nĩ twaheaga ngombo koguo rĩ thĩna ti ngombo na nĩ wega kwĩra andũ ũguo thĩna nĩ ũreka atĩa na mbeca ici na cirathiĩ ha ciraingĩra kanyũngũ karĩkũ wakomba nĩ atĩa wĩkaga nacio exactly na ĩno nĩ ndĩ tũtarĩ twerwo nginya thaa icio toguo oiga though also hĩndĩ ĩrĩa bengi hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgũ compete locally na niĩ
also no iranyuna moko ni tondu riu wewe Maina bengi gukwira atiriri Maina ndwirega kurihwo thire twakuhe ukariha naki nduri taito mabanywe muoyo atire kindu ngitahwo thirikari no kae atiriri nitukariha mwaka turorete nitukariha andu igoti ria maguta mukona cigana ikarengerwo oguo ni matige gukompiti na ithuĩ by the way na mbunge ni matusave hau among maundu maria mararegana namo ni mongerere undu ucio exactly nigura tumurike na CBK imahe quota yuge atiriri aikorwo we bengi we na milioni igana cia gukombanira ri milioni 20 ni cia muingi ici ingi no wike nacio uria ukwenda no kigina giki ri uhe mundu urenda kwambia biashara kana mundu tani urenda gutuma mwana wake murimo mundu urenda kuhingura kanyamu ga kwendia uki uguo na ndiye niki no reke tuge atiriri Ngai no gututeithia tondu maundu ti mega tutiagirwo kuga ati Ngai no gututeithia twagirwo kuoya ikinya ganyita ona tukihoyaga ri ni twagirwo ni kuoya ikinya o mundu hari ari nigetha ukaiga atiriri nigetha tunine thina uria wi bururi-ini ri nie ni ha ingihota gucangira wanyita na ikinya ria mbere gisiasa ni mundu tari na kura yake amioe ameige ha ikinya ria gisiasa ikinya ria ki-economy ni wanjie kwiyuria atiri tagwithira ndurona ndina ta ithaka na ndakwira ri ndathi kuiga njuki na guku gitoi mundu akeyuria atiri ri ati ingihota gwika nyone ciringi itari ya kuiya nigetha ngatigira ciana ciakwa muthithu twike maundu maya ma gisiasa na ma ciringi thank you ndenda tuinekiririe wari na mwiroreri uyu kimwire nigetha tucoke na tutwarie riu uhoro wigie atongoria marenda iti nao ni atia mareka ndigoda okay rikiriria no ndukainuke ti hindi muthenya wa kianjia he brata akwa etagwo Kimani wa Naikuru aikaga atiriri mathina ma thirikari ri mahana makumbi uka ukona ikumbi ri gioka kinene ugecia giki nikio kiria gikoka kinene biu no thutha wa matuko manini kana thutha wa mathaa manini hagoka kingi ona kwina mathina maya mothe ri kwina mubira wa World Cup andu ni moe kahinda merorere mubira temperature cikaikuruke kana ona tukiragira bururi ri tugeka maundu maria magikenia ngoro citu thengio ni ndacokia ngatho riu ri ndiu kana no ni saa no tukiona na guku andu-ini wenda ngwita mucatha ri ngwita ndukande muno njetha nigetha tuikarange tugicirange thengio no muthenya mwega ndo wega ri kunjita asante thengio muno makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtiria ciĩgiĩ Njũkĩ Mũhũngairwo na nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ndereti tũkĩũrania merĩ matatũ mega mainie no ũhoro wĩgiĩ ũteti o ũndũ ũmwe na ũgima witũ ta andũ nĩ tũtinarie cia mbora tũraria hĩndĩ ĩngĩ okay nĩ wega mũno makĩria ndũgabacie mĩtambo nĩ ngũcokereria na no tũkũmũrĩka maũndũ maya mothe megiĩ mbora megiĩ ũtonga wa bũrũri na job opportunities nĩ atĩa tũgwĩka nĩ tũracoka ndũgabacie Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8.
Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity. Kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote. Wet fry, dry fry, Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Wewe watia? Magwethete. Ni ndio haha no kuharia thani. Ici reke ngwire. Irauma mwaki. Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgosho Monday. Tukagoca na tugathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Jefu koratije gucerana andu matari ni tutu. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Wariro sine tene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na nie ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio ni cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta? It's DJ Curtis. Wacihanda thaa ithano nginya thaa mũgwanja tabarĩra-inĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kũriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikambatĩra. ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV.